Nĩgetha ũhingie andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya, na ũtũme ũthamaki waku wĩke gũka, nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete rĩĩtwa rĩaku tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩriragĩria, na tũgakena mũno tũrĩ na mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ ũnene-inĩ waku ũtathiraga na ũrĩa wa mĩthemba na mĩthĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twakinya hau nĩ tũkũria family nyina wa Magua hamwe na arĩa metairwo, ciana ciaku na mũirĩtu ũcio wa Kĩoi hamwe na arĩa metairwo na Kĩoi na njĩra ya ũkuhĩ. Twĩna Mark Kamande, family members, the close family members maneo tĩri manyite. Ĩĩ, arĩa matarĩ a family eherera, nĩ ihinda rĩa kũrekereria ũmwe wao na tũwacikirie na ihinda rĩrĩ gũikia tĩri nĩ kuga nĩ wetĩkĩra ahurũke na nĩ wamwĩtĩkĩria ahurũke na thayũ. Twĩtĩkĩre gũikia o mũndũ rita rĩake nĩgetha tũhote gũkinyũkia tũrĩ hamwe. Family members, shikeni kila mtu mchanga na ili turuhusu Gibson apumzike na ithuĩ tũgĩe na hinya wa gũtũũra, na nĩ twamũhoya mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte, mĩaka mĩingĩ kinya mũkaigania. Tũikie tĩri arĩa menaguo, family members, tushikilie huyo msichana, ashikiliwe, ashikiliwe. Family members wakirusha mchanga, then tunarudi nyuma na ili tunaenda tukisaidiana tũgĩe na hinya na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka nĩ Mwathani gũtũhe matukũ maingĩ, Mwathani gũtũhe matukũ maingĩ. Na koguo tũkiugaga aini nĩ tũramũhoera Mwathani nĩgetha atũme mũtũre, nĩgetha atũme mũtũre, nĩgetha wĩra ũrĩa mwĩtĩirwo mũkaũruta. Ĩĩ nĩ areharehwo atigĩrĩrwo nĩ aikia, ni ishara ya kuitikia, ni ishara ya kumwachilia. Ikia, ikia, ikia. Asante sana. Familia wakirusha mchanga tunawashikilia, wanarudi nyuma na ili tuende tukipata nafasi ya wengine. Kama umerusha mchanga familia, na kusihi upige hatua moja nyuma na ili mũndũ witũ Gibson ararĩ family-inĩ ya aini, mweke ũyũ nĩ aini ngwenda kũhe mweke nĩgetha nao maikie tĩri, aini othe. Angĩkorwo ndũkĩrĩ mũini, kĩambe wehehere nĩgetha tupatie waimbaji gĩciko gĩa tĩri ũgaikia, na andũ aya me haha nĩ mahumbĩrĩte tĩri ndũronekana. Ĩĩ, ondokeni kwa mchanga. Ĩĩ, tũgaikia mwena tĩri, ithandũkũ no rĩrĩhumbĩrĩka, ĩĩ no rĩrĩhumbĩrĩka. Waimbaji wote unarusha moja unaondoka, unarusha moja unaondoka, na ili tupate nafasi ya kũhinga ithandũkũ. Tĩri nĩ ũgũthika ithandũkũ. Ĩĩ, tuikie mwena kinya rĩrĩhumbĩrĩka. Waimbaji ambao wamebakia, waimbaji ambao wamebakia, tafadhali. Nĩ wega nĩ tondũ wa unity yanyu aini. Ĩĩ, aini nĩ wega nĩ tondũ wa unity yanyu. Waimbaji naambiwa ni waimbi na watumbuizaji wa sifa na pia waza hapa duniani kabla tutayarishiwe makao pale mbinguni. Asante kwa kushirikiana pamoja. Ũrũmwe wanyu nĩ mwega, nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra kũhurũkia mwana, na tũtikũmũhoera mũthiĩ na ihenya, koguo mũndũ gwitũ wa senior brother Samidu ekuga tũtikwenda mũthiĩ na ihenya, tũkwenda mũikarage nĩgetha mũhote gwaka bũrũri na gwaka mĩtũrĩre yanyu. Aini na rĩu aya ti aini na no gũtindĩkana haha thiĩ mũkainĩre kĩgoco na hau tũrahe aini mweke nĩgetha maine maikie tĩri. Aini acio no mũrikia. Ĩĩ, aini nĩ marĩkia. Aha, tũgathiĩ tũikĩtie tweherete, tweherete, tũgathiĩ tũikĩtie tũkehera ahereni mweke. DJ, tũtirĩ tũrarĩkia, tũtirĩ tũrarĩkia. Ndiũĩ andũ a social media mũgũkĩnyitĩrwo kamera no no mwamũre ũmwe wanyu akĩmũrũgamĩrĩre na inyuĩ mũgĩikie tĩri. Ĩĩ, social media fraternity arĩa mekũhota nao gũikia tĩri. Angĩkorwo nĩ kuona mũndũ ũngĩnengera, na ndũkanengere mũndũ wa gũkũ tondũ wa social media ahota kũinamia kamera. Ũcio no mũini. Aini, aini, mũrĩkirie. Investors nĩ maikia tĩri. Tiga gũkena rĩkĩringwo ĩ, tiga kũrekena rĩkĩringwo ĩ. Na nĩkĩo ndĩramwĩra mũikie mwena, weka side, weka side tafadhali, weka side, weka side. Mchanga itajifunika yenyewe. Usirushe kwa sanduku. Kwanza rusha kwa sanduku, weka side, mchanga itakuja juu. Gwĩciria anga nĩ Gĩkũyũ ngwarĩtie. Aini mwarĩkia. Aya nĩguo rĩu gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ aimwo mweke, nao anake aitũ mwĩtĩkĩre ũguo tũroiga, tũikie tĩri mwena, tũikie tĩri mwena, tũke tweherete tweherete, usigonge sanduku, waringa ithandũkũ nĩ niĩ ngũkũringa. Rĩu ũgĩcagũre maũndũ merĩ, rĩu angĩkorwo nĩ ũkũringa ithandũkũ nĩ niĩ ngũkũringa. Turushe, turushe side. Mũndũ wa Ngai, wakorwo wĩna kahinya ũgaikia mwena ũyũ ũngĩ, ũkaringa kũrĩa one. Tũthiĩ tũthiĩte ũguo tũikangie tĩri, nao arĩa maragĩtũtongoria magĩtũtongorie. Na ndiũĩ kana andũ nĩ maraiguaga Gĩkũyũ. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua Gĩkũyũ. Mũikie tĩri mwena, mũikie tĩri mwena, mũikie tĩri mwena. Tũndũ tũu nĩtuo tũgakinya tũthiĩ igũrũ, nĩ kwaga kũigua ũrĩa andũ marerwo. Rĩu nao andũ a kĩgoco tũkĩheo nyĩmbo nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte tũthiĩ tũthiĩte tũthiĩ tũthiĩte tũthiĩ tũthiĩte. DJ nĩ tũrĩgwĩta, DJ nĩ tũrĩgwĩta. Aratongoria na kĩgoco kana nao nĩ mainũkire? Makaigĩra rĩrĩa theru makaigĩra Ngai nĩ gwetha ngakorwo rĩrĩa theru makaigĩra na makĩrwo mwatoria nĩ mwatoria na makĩrwo nĩ mwatoria Ngai nĩ mwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩ magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe thũmbĩ mĩtwe magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe Ngai nĩ gwenda ngakorwo magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe na makĩrwo hurũkai na makĩrwo hurũkai Ngai nĩ gwenda ngakorwo na makĩrwo hurũkai Paulo nĩaingĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro Hurũke mũndũ mũgima o mĩaka ĩrĩa angĩhurũka angĩkorwo nĩ abatithirio nĩ tũhandaga mũtharaba no mũtharaba ũyũ no wa kuonekana na igũrũ mũtharaba ũrĩa wa bata arĩa othe mũranjigua na mũranyona mũtharaba ũrĩa wa bata nĩ ũrĩa mũndũ akuaga thĩinĩ wa ngoro yake koguo ũyũ no mũtĩ na nĩ ishara ya kuga atĩ bwana Gibson thengia maũndũ marĩa mangĩ mothe ma ũtũũro nĩ arehirwo nyũmba-inĩ ya Ngai na akĩbatithio na koguo nĩ tũkwenda kũhanda mũtharaba ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake Ngai Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twakinya hau nĩ tũkũria mũtharaba ihũa rĩrĩa rĩa mũtharaba macio mangĩ artificial kwena ihũa rĩa mũtharaba aini arĩa matigarĩrĩire aini inyuĩ ngũhe mweke ũcio nĩgetha mũigĩrĩre ihũa one rĩu rĩ hau gatagatĩ rĩo rĩu rĩo rĩu wale wanamuziki ambao wamebakia tukuje pande hii ya juu kwa sababu watu wa media wako pande hii ingine. Kama wewe ni mwimbaji umebakia, tushikanie hilo ua kwa ishara wacha wawekele, weka hapa weka hapa, weka hapa karibia na hii hapa na mũgathiaga irĩma-inĩ kaingĩ ũgakĩona harĩa rĩigagwo mũtiage kũrĩkagĩria kũrĩa moka haha mũkaonaga harĩa rĩkaga atĩa. Nĩ tũrĩ na ihũa rĩa ngoro na kairĩtu gake ndiũĩ kana ke hakuhĩ. Wairimu, Wairimu mahali yupo ya Wairimu asapotwo nĩ sister cia Gibson na brother. Kana ka Gibson. Okay, okay, sister na brother hamwe na mama kuhĩrĩriai kuhĩrĩriai mama hakuhĩ. Okay, igĩrĩre rĩu twana ũyũ twĩtwo Wairimu nao sister na brothers rĩu rĩngĩ nĩ wega nyina wa Gibson tondũ wa kwĩhe hinya nĩ wega brothers and sisters tondũ wa kwĩhe hinya mũtigũtũra kaburi-inĩ mwĩna hema ingĩ mwathani amũthagathagĩire cia gĩkeno ĩ nĩ moke mwena ũyũ andũ arĩa aingĩ a media tiga erĩ ona inyuĩ rũgai mwena ũrĩa ĩ nĩgetha tũhũthĩre platform ĩno ĩ inyuĩ mũrĩ erĩ andũ aya me haha na kĩrĩa rĩ ũkai mwena ũyũ nĩgetha mũhote gũkĩoya andũ aya na mbere ĩ andũ aya media rĩ ũkeni pande hii ingine nĩgetha mamwareherwo mwena ũyũ kuja pande hii ihũa rĩu rĩmwe rĩnini anengererio karibu mũndũ wa Ngai angĩkorwo ndũrĩ na kamera ehera hau ehera hau angĩkorwo ndũrĩ na kamera mama anyitĩrĩrwo saidie nĩgarũrwo nĩgarũrwo ũguo asante mũgĩe na hinya mwathani amũnyitĩrĩre Magua Amande and the rest of the siblings na inyuĩ mũĩ ihũa rĩu rĩngĩ tũigĩrĩre ĩĩ Magua Kamande sister cia nyina wa Magua na sister cia Kamande ciothe ituranĩrwo hau ya Riki walimu wamekuja ya kuja kuja aletwe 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 kuja hapa muwekele na yeah. Be strong, Wairimu. Be strong, be strong. Yeah, be strong. Thank you. Watigia rĩmwe. Ndũgatigie rĩu rĩngĩ rĩmwe, reke wĩmweherie. Nĩgetha rĩona haha nĩgetha rĩu rĩgũkĩiganĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ hamwe na aini manyitanĩre othe na arata arĩa me hakuhĩ, familia, waimbaji ambao wako karibu tu. Mũndũ wa Ngai, rĩu nĩ rĩgũka haha, gucia rĩrĩ, gucia rĩrĩ. Haya, bamĩrĩ na hamwe na aini, nyitanĩrai. Akishikilia shika hapo ili na nĩ rĩritũ. Mũndũ wa Ngai, ndũkamũrekerie. Ĩĩ, awekeleni. Asante. Thank you very much. Macio mangĩ nĩ tũkũhanda, macio mangĩ menamo ma moko twambe tũrĩkie na mahoya. Ririkana AIC arĩ o gũkũ kana nake nĩ athire nĩgetha atwĩre protocol cia thani. Ĩĩ, ona nĩgetha twarĩkia gũkĩhoya twĩre kana mũndũ kwao kana harĩ ũndũ tũgũgĩka atĩ tũtongorie na mahoya na mũtungatĩri nĩgetha tũtige.